we have Maliland Realtors Limited in the third position. Hiyo ni ya Peter Maina. Wĩigithia-inĩ wa tĩri nĩ wega wĩigithie na kambuni na wĩhokeku na hetũkie nĩ thirikari. Nĩkĩo kambuni ĩrĩa ihotanĩire ngoga nyingĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku wayo ya Maliland Realtors Limited ĩrakũrehera Dominion City Konza ĩrĩa ĩrĩ mita 600 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 15 kuma Machakos Junction na ndagĩka 35 gũthiĩ ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport. Gũkũ twĩna broti cia 50/100 cia ciringi mirioni 1,250. Ruta deposit ya shiringi 250 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Broti ici ciena title deeds na nĩ inclusive. Tuhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Farothi kana warie na Mr. Maina kũhetũkĩra 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, title no nginya.